turanyitanira we uratuthikiriria na wewe kuria gwa Facebook na YouTube. Ni njitagwo Raphael Njoroge wa Njuguna na ni thengio muno ni undu wa guikara utiunite Muoroto FM na umuthi twina bandira tutongoria utuko wa ugozi itagwo Chosen Voices Bad. Yes. Nio maratutongoria na utuko wa ugozi na he mundu kunjirite ni ameterire biu. Yes. Ajirire nyuma na ngeithi nyingi muno kuma kure mwena wa Murang'a majira megukorwo me tuned magithikiriria Muoroto FM. Etagwo Kori atekaraniria haria saiti Kori ageitheka Kori mena rore bari ya kanore yothe majira ngugeithie even my lawyer jirire ngugeithie etagwo Wangui Command Advocate roria hiyo ndageitheka muno na nikwenda mumenyane nake very soon ni tukumenyana ngire tayari atakiri ndungi omugeithie ageitheke muno ni kugeitheka. Oh yes. Koguo we muthikiriria wa Muoroto FM handu haria hothe uri ndakunyita ugeni utuko-ini wa ugoci umuthi ndaiga twina bandi itagwo Chosen Voices Bad na ndirona nginya Saimo wa keyboard haha koguo kigoco gikorwo gi sawa. Asante. Aya ndakihoka riu ni methagathagite ni guza hapo twende utia hau niguo tuthi muthikiriria Muoroto FM utuko ni wogoshi twende kazi. Wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimore Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Jabeza ciarirwo aciari makĩmũtwaruo Jabeza akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩaka Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngĩenda kuoya ũndathime Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi
ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ithĩtio gĩkeno kĩnene mũndũ oretwo macegera, akerwo wĩthiĩre na thayũ, thirĩ waku nĩ mũrĩe. Mũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha, akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria. Ithĩtio Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, erutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthirĩ ndũkĩandĩka nĩ mũrĩe. Ithĩtiwe Ngai, ithĩtiwe Jesu, ithĩtiwe Roĩ, ithĩti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoĩtwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma, o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri, ndute igongona rĩa njino, ũire tuĩke horoio ya mawĩra makwa. Wĩ mwega Jesu, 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 wĩ mwega. Twiga wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega twiga Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega.
Kulia wadiro ni mwathani nyaga wega nikolo ciandware thigu matego saga na mwanyita mauru kirigiriro kiao no guthie matini Jesu iwa mwathani utonye ngoro yakwa kiruta wira kule na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa utonye ngoro yakwa kiruta wira nyinage ruboro kuri na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa mwathani utonye ngoro yakwa kiruta wira nyinage ruboro kuri na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa Jesu yuha mwathani utonye ngoro yakwa thiini kiruta wira nyinage ruboro kuri na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa Moroto FM. Shamawawe Butikogi ni 98.1. Kwa Jesu ninagira Ngai wakwa matuko makwa ninagira Ngai wakwa matuko makwa mothe kwa bararia Ngai wakwa matuko makwa ndiye kwa bararia Ngai wakwa matuko makwa mothe kwenyeria Ngai wakwa ndiye matuko makwa kwenyeria Ngai wakwa ndiye matuko makwa mothe ndiye
Niĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, niĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, Jesũ matukũ makwa, niĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Niĩ ngwenyiria Ngai wakwa Jesũ, ngwenyiria Ngai wakwa, ngwenyiria Ngai wakwa, Ngai wakwa matukũ makwa. Niĩ ngwenyiria Ngai wakwa, ngwenyiria Ngai wakwa, ngwenyiria Ngai wakwa, niĩ matukũ makwa. Niĩ ngwenyiria Ngai wakwa, ngwenyiria Ngai wakwa, ngwenyiria Ngai wakwa, Jesũ matukũ makwa mothe. Niĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Niĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Niĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Niĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, niĩ Ngai wakwa wa magegania. Jehova, Jehova. Wambarario, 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 Jesũ wambarario, ndiye wambarario, ndiye wambarario, wambarario, Jehova wambarario, wambarario, ndiye wambarario, wambarario. Ayuto. Thayo wakwa wa magegania, Jehova, thayo wakwa wa magegania. Niĩ hinya wakwa, hinya wakwa, Jehova, hinya wakwa, hinya wakwa, hinya wakwa wa magegania. Haya, Jehova, Ngai gĩkeno gĩakwa, gĩkeno gĩakwa wa magegania. Jesũ gĩkeno gĩakwa, gĩkeno gĩakwa, gĩkeno gĩakwa wa magegania. Niĩ hinya wakwa, hinya wakwa, hinya wakwa wa magegania. Jesũ hinya wakwa, hinya wakwa, hinya wakwa wa magegania. Nitaina hinya wakwa, hinya wakwa, hinya wakwa wa magegania. Niĩ hinya wakwa, hinya wakwa, niĩ hinya wakwa wa magegania. Ende tunu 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 tunu. Gayuito, gayuito.
ndigukena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana ndigukena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Gĩtiganĩre tũkĩrĩ kũ tũkĩtanagia na ũithe wa maro. Gĩtiganĩre tũkĩrĩ kũ tũkĩtanagia na ũithe wa maro. Nĩgũkena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana. Nĩgũkena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Noe mũtwe inya mũtũrũrio mũndũ ithenya rĩake ũkamũiga. Noe mũtwe inya mũtũrũrio mũndũ ithenya rĩake ũkamũiga. Ndigukena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana. Ndigukena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Gĩtiganĩre tũkĩrĩ kũ tũkĩtanagia na ũithe wa maro. Gĩtiganĩre tũkĩrĩ kũ tũkĩtanagia na ũithe wa maro. Ndigukena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana. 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 Inua Shamawaru Ipotikogi ni 98.1. Igocai Mwathani wa theru utumĩte iria iriku. Niĩ mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa igocai Ngai witũ Gocai Mwathani wa theru arĩa theru mathĩna mathiĩte gũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa Jehova. Ikare na ngoro theru tũrĩra-inĩ wa Mwathani na kuoĩ kũrĩ thĩna kana gĩkeno narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩo. Igocai Ngai witũ Jehova. Gocai Mwathani wa theru arĩa theru mathĩna mathiĩte gũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa Jehova. Mwathani nĩatũhonokirie ndundu ciothe mĩthakarania. Niĩ makamatana na ithuĩ twerie ngarari no
gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani watho arĩa atheru mathĩna magĩtaũ hĩndĩ na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa Jesũ. Hĩndĩ ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũkinyagĩrĩra andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ hĩndĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbie ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire hĩndĩ rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Hĩndĩ rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa maaĩ na ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ hĩndĩ ĩmwe kĩnyũrũri kĩa mũiru apenino kĩmũrathima nĩ tondũ hĩndĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbie ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire hĩndĩ rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hĩndĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Tielo ni bula embue dure Makia ndagoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Ngai ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire hĩndĩ ĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire hĩndĩ andũ matiganĩirie ũkoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ndũmagitagĩra na ũtari hĩndĩ kumona ũgocira ũcoke hĩndĩ wava kumona ũgocira ũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ hĩndĩ kumona ũgocira ũgũcokerera. Jehova mũnene wa ita arĩa
matongoreirie matihota Jehova kumona uwacira ucokerera kumona uwacira ucokerera Iria ndungata ciaku ciumagara Yesu nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Jehova kumona uwacira ucokerera Joshua Kai Balaya Neneha Yohanero Gameo Aurere Nabende Otanere Kore Luciakoa Kumona Oasio Usokerera Jehova Kumona Oasio Usokerera Midere Ndungata ciaku ciumagara Nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona Oasio Usokerera Kumona Oasio Usokerera Midere Ndungata ciaku ciumagara Nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Yesu kumona Oasio Usokerera Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire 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 Gĩthiĩ kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai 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 Hallelujah, hallelujah. Asante sana. I tell you. Utuko na wogoshi gukuri kwa Muoroto FM haria hothe uri wewe Kenya na wewe kurana Kenya. Karibu sana gukuri kwa Muoroto FM. Ni jitagwo Jaba Yogoshi Dr. Njoroge na giki nikio twitaga kigosho kia Muoroto gigatukinyithiria wega thaa 4 ikahitukia ndagika 33 cio tuko. Mathaa ukimenyithio ni aikari a Murang'a County. Guku maugaga kamuingi koyaga ndiri. Mitambo ni 94.6 FM. 94.6 FM. Toto ire twetereire Tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Muoroto Jorua, Malmanet, Vofiri, Lamuria, Karafa, Narumoro, Mutaga, Maralal, Shereta, Kinaba, Nyanyuki na Laikipia County yove. Uratua mukira kwetukira ithimini cia 107.8 FM. 107.8 FM. Mugambo wa manemo kinyue. Iwe Muoroto FM tukite na mururumo munene ma. Muoroto FM 107.8 FM Laikipia County. Gutiri undu njogu.
Asante sana odothe Laikipia, asanteni sana na guthii na mbere na gututhikiriria Jari Beba JB na wiri kuria mwena wa Nyeri Town. Gatho muno ni ndakuona mwena ucio Pastor Gatifa Jega Fwana ukanjira Dr. Njoroge Mwathani Agocwo Mwathani akumio muno guku Kabarari turi thiini wa utuko wa Goshi niguo tuinire Jehova turi hamwe. Thengio muno Jega Fwana, nimekuona na kutambua na gacokia ngatho muno muno. Munyiri wa thengio muno ni ndakuona Makirai, thengio muno ni ndakuona kenyingira haria page-ini ya Muoroto nawe ugukirikite kuo ngoro ndagutambura wega. Mundu witagwo Agi Kamau, asante sana. Mwale wa gicukire ndakuona Simon Ng'ang'a Gitau wa witeithie Kimotho Lefty. Mundu witagwo Nancy Nanzi onawe ni ndakuona hau uguo kinyire tene. Olivia Kefas ni ndona no kuruthea, ubarikiwe tena sana. No kwa ihinda riri ngwenda tugikorwo twaingira kuria kwa Omoka na Ushindi Box.
Aya, Githurai 45 tuli mitambo-ini muno ngeithiria Mama Ryan, Joshua Brothers, Keith Simon Maina Mataiga, mundu witagwo Joyce Kim, Joyce Kuria wa Kijabe, Naomi Joki wa Demutoria na mashabiki mothe maikare kigoco-ini ni Baba Ryan. Baba Ryan, thank you muno. Niwe ukoragwo wi chairman wa boda boda kuria Githurai gia 45 ugakimenya timu yothe kiri represented. Onawe no hanane na Emma wa Gashika na Simon Rongo, Dolcas wa Boye Fantasy Guru na Donald Mwerege weoretekera kuingira kure kwa moka na ushindi box na jira torania moritũ mathe Eria ngoro takwa Jehova. Dr. Njoroge o Sunday rũcinĩ gũkũ kwa Muoroto FM. amazing. Hau niho tugaga awesome. Utuko na wogoshi. Ngatho cia mwanya muno niwe ndirethana nawe ngethana na thimu yaku 0719303030 Muoroto FM. Good evening. Aya kai jenga wa digital gwiciria turagicoka one Muoroto FM. Good evening. Good evening. Kohana atia? Ni karibu karibu. ndakuhoete karwimbo ka inete ka ruthu wa mamu na ndwahurire kau ni ndahurire ruthu wa mamu ni neve no wahurire ini no ndagikorirwo ndagikoma ni tugwika ati na band ni ngatho thengiũ mũno. Asante sana, thengiũ mũno na thengiũ gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Aya, no thimũ ciaku ndĩroya kũrĩa kwa Muoroto FM 0719303030 gwa wagĩkorwo waingĩra kuo na niĩ ngagĩkorwo ngĩgũtambũra na njĩra ĩgwete. Oho ngĩetagĩrĩra thimũ yaku reke tũingĩre kũrĩa gwa Chagua Kikapu, na kũrĩa waigua nĩ Chagua Kikapu nĩ gwĩcagũrĩra gĩkabu kĩmwe. Kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũnengereirio ikabu ithathatũ.
beria kuria mwena wa Kigosho ngwenda oringe producer ndo umuthi tukire kugosha umuthi by the way ni utuko wogoshi oguo ona kiugo kio umuthi turagithikiriria nyimbo-ini ngwenda woe microphone iyo at least no wega andu magageikara magikuiguaga na niguo no twitire timu yo oringi riu tumanengereria ngwiciria ithaa rimwe kana meri riu ma Kigosho ni mega niguo tugoshe wega hatari maundu maingi ni ukuona atia ni ndrona Kigosho kio muthi ri tuiga turahujia na nyimbo yes koguo we muthikiriria wi haria hothe uri na haria hothe uratuthikiriria uri we uratwirorera wi kuria Facebook na YouTube ya Muoroto FM koguo rwimbo ruri uretie niguo turathie na mbere tugikunengagira ndigwo nyimbo nyingi cietio na ndrona nyingi cia andu ngi mathiite metetie nyimbo nyingi mathiite mandikite na icio ciothe tuguthie tukimathakagira na bandi ino iguku ino yothe ina list iyo playlist iyo yothe yo tukwo muthi ni thondeke na twakiuga Kigosho kio tukwo muthi turareherwo ni Chosen Voices bad niyo meguku yes niyo maratutongoria na Kigosho kio muthi Chosen Voices ni tugikorwo tukimathikiriria wona haria tutanatiriha othe ni tugukorwo twamamenya na ndona mundu uretwo roria raiga atiriri ati anginengero kama kama igai wa Njoroge ni akuigua wega gwiciria kwasa gaka kama ya maisha ri magaka kondo kanyeni boru gwiciria he undurukaga boru gwiciria kondo kanyeni tungigika ati pasoka makaiga kondo kanyeni twacoka tuthi mutharabaini yes tugakorwo tuhutĩtie karwĩmbo kau gagathiĩ wega cia Muigai wa Njoroge arĩa marete nyĩmbo cia Muigai wa Njoroge rĩ magakĩiganĩra yeni na bandi itũ harĩa Chosen Voices ndĩrona me sawa matongoretio nĩ Saimo harĩa ni athaki aya kĩnanda matirenda itherũ maraiga let's the finger do walking kwĩra irakunywo nĩ ciara iratembea brother ũyũ tarenda kũruta kĩgoti ũhoro wake atia uyu uri athakaga bass guitar ungimo and bass guitar mako maana uguo ametiga ngari-ini ndihega muthikiriria wa Muoroto FM ni ngwenda riu tucoke Kigosho-ini tugoshe wega we hau uraigua totorega kunyotoka tutigirire ati ni wagosha nginyagia wanyotoka maundu maku magira otherwise ni ngwenda mbere ndaya twambe tuingire kuria kwa Chagua Kikapu na urafatara tu kulika kuria gwa kwa nyutiguo yo gacoka umire na maguru gathie kuete maya maisa mana takondo kanyeni maikoroka kaotia kabata kaonie Ngai uria werire Iburaimu nituthie akuonie maundu manene marĩ ũtoi ari wanja nĩcumwaramia wa mĩaka ari mũndũ arehire mĩno na mahĩtia atwarĩte rainio mũndũ na ihinda rĩake hĩndĩ ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka umire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte hĩndĩ maya maica mahana ta kondo kanyeni gakũrũkaga kaũtio kabata kaũnie
ndabatie gũtũra ndagĩrĩirwo gũkua nĩ kwendwo nĩ ndirwo kĩrekero mehia gĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe niĩ ingiuga ndarĩ mwega kuno kwendia nĩndateithũrĩirwo nĩ mũtharabai-inĩ nĩhotayo wakwa wothe wonekeire gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ Jesũ Ndĩrĩa mũgeni onire mehia make akĩria mũhunjia ũhoro ingĩgĩteithĩka atĩa mũhunjia ũhoro akĩoya mũgeni akĩmuonereria mũtharaba-inĩ ingĩneni ciakwa ti mbeca-inĩ ciakwa nĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ Induo matũthika nĩguo tũuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ ĩthi mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai Ngai ndakĩriganĩrwo nĩwe ũndũ mũmeneku akamwendera mbeũ yake akamĩmenyerera ĩthiĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai Thĩna woka njĩraga ngoro ĩhorere thĩna mũthĩ nĩ ũira rũciũ magerio maingĩ angera ngoro kirĩrĩrie rĩngĩgerio na igerio nayo ta wetire ĩthi mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ĩthi mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai
Ngai itũũragio no Ngai. Thĩna ũkatĩra gakoro ĩhorere, thĩna mũthĩni ũira wa rũciũ. Magerio maingĩ akĩrakora kirĩrĩrie, nĩkĩgerio na igerio tehota wĩtiria. Hĩndĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, hĩndĩ mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Tũtitũũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, marĩa thiku matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Hĩndĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, hĩndĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige, hĩndĩ arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩ no ta marũgaime. Hĩndĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Hĩndĩ Jesũ ariũkĩrire toma, gũtũrutĩire maciakwa, na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete. Hĩndĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, hĩndĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige, hĩndĩ arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩ no ta marũgaime. Hĩndĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Na ithuĩ tũtiumbũraga gũhotwo, tũmbũraga tũrĩa hotani, tũtiumbũraga gũthira, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Hĩndĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, hĩndĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige, hĩndĩ arĩa marũndĩtwo moige, hĩndĩ rĩrĩa methĩ no ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. We ndiwe ũrathamaka. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera, ũgĩũka kũgeria arĩa mũkwĩhoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire. Hĩndĩ ithuĩ twatũmire iguru rĩhũnie, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, akarũĩ kawamwĩrire, hĩndĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Oigire Jakubu
Jakubu ne wa mwendire Esau ukimuthure ndaya nyina wirathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima ũtirĩ ũkĩruma ĩthiĩ ithe ndũtũmire ihuru rĩũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa mwĩrire ĩthiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa kũrathima ndũroranagia mũndũ aciarirwo kũna ciarirwo no arerĩga tiathomete kinyako ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ĩniĩ ithe ndwatũmire ihuru rĩũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa mwĩrire ĩni Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa mwendire Esau ukimuthure ndaya nyina wirathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima ũtirĩ ũkĩruma ĩniĩ ithe ndwatũmire ihuru rĩũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu ĩni na karũĩ kawa mwĩrire ĩni Sidoni kwa mũtumia wa ĩniĩ gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro-inĩ wĩthurĩire ĩniĩ ithe ndwatũmire ihuru rĩũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu ĩni na karũĩ kawa mwĩrire ĩniĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa ndwarathirwo-inĩ ndaya akiuga nĩgũgaciarwo mwana ũnene wothe ũgakorwo ciande-inĩ ciake ũmenyi ũgakorwo kanua-inĩ gake Jesũ rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina Jesũ rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana nĩ rwa tene na nĩ rwega rwa mũthenya Maciaro nĩgo marĩtwa maingĩ Imanueli ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania Baba witũ wa tene na tene Jesũ rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina Jesũ rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana nĩ rwa tene na nĩ rwega rwa mũthenya Jesũ
marĩtwa maingĩ Imanueli nĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ mũheani kĩrĩra kũgegania Baba witũ wa tene na tene Jesũ ũrĩa nyenda kũina Jesũ ũrĩa nyenda kũina Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana hĩndĩ rwa tene nĩ rwagaga mũthenya ndagĩtarĩ nĩ ũigua kĩgoco kĩa Mwathani gũkũ kwa Muoroto FM we wĩ kũrĩa Nairobi ũgĩtũnyitĩra mĩtambo-inĩ ya 98.1 107.8 kũrĩa Naikuru andũ a nyũmba itũ Mount Kenya Region 94.6 gũkũ nĩ kwa Muoroto FM Gai na ũngeithĩrie Pastor Mwangi wa Rũrĩmĩ arĩ harĩa maziwa na Pastor Paul wa free area wa Kikelele ni Mwathani mũhonokia muoyo wakwa nĩakũrire na thawara mũnene ndiĩ akĩũra nĩkĩaitwo thakame Jesũ akĩũra nĩkĩaitwo thakame na niĩ ndĩmũhũre na thakame ndĩmũhithe hanene Jesũ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra ndiĩ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Jesũ Shadira kamesaki na Abedinego marera kũinamĩrĩra mĩhianano maikia mwaki nĩ Ngai akĩmahona ndiĩ maikia mwaki nĩ Ngai akĩmahona na niĩ ndĩmũhũre na thakame ndĩmũhithe hanene Jesũ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra ndiĩ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra ona mangiuga nĩ tũgũthira tũtingĩthira Teokete Jehova Danieli asukanĩrĩrwo nĩ anene agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũraika nĩahingire mĩrũthi niĩ mũraika nĩahingire mĩrũthi na niĩ ndĩmũhũre na thakame ndĩmũhithe hanene niĩ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Jesũ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Danieli asukanĩrĩrwo nĩ anene agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũraika nĩahingire mĩrũthi niĩ mũraika nĩahingire mĩrũthi na niĩ ndĩmũhũre na thakame ndĩmũhithe hanene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Jesũ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra wĩko mũthenya nĩ ũroka Mwathani acoke tũinũke gwitũ kwega amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ amwe magatigwo makĩũria na niĩ ndĩmũhũre na thakame ndĩmũhithe hanene Jesũ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra ndiĩ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra na niĩ ndĩmũhũre na thakame ndĩmũhithe hanene ndiĩ arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra
gũkinyĩra niĩ arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Jehova Kuria Nyeri tukwendete baba Jerry Beba Getheria sene kasi wa mati Wepo tu na kiroya watuwekera hinya Beni Mwogoshi na Dr. Njoroge Mutie siria Jehova ndaiguaga Ndiye ndangĩhota kũmũteithia Onye mumaga njĩra-inĩ cia Jehova Niĩ haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku Ndagwĩtoka njigua ningĩ Niĩ na ndoima thĩna baba yokae muoyo Nĩtũranie nawe tene ona tene Mũtigetage nĩkĩ mũkũrĩ ũmũthĩ kana mwĩtage nĩ gĩa kwĩhumba mĩrĩ muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia mwĩrĩ na muoyo gũkĩra nguo cia kwĩhumba ĩni haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku Ngai wakwa na ndoima thĩna baba yokae muoyo gũtũranie nawe tene ona tene Jehova roiga mũngĩigua watho wakwa na mwathĩke mũrĩ athamaki gwĩ thĩ na moima thĩna mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wakwa tene ona hĩndĩ haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku kanjigua ningĩ Ngai wakwa na ndoima thĩna baba hĩndĩ tũtũranie nawe tene hĩndĩ rĩu ti niĩ rĩu nĩ mwathani Ona ndagĩtarĩ arauga tiwe nĩ mwathani Niĩ rĩu ti niĩ unjagia rĩu nĩ mwathani rĩu ti niĩ rĩu nĩ mwathani niĩ rĩu ti niĩ rĩu nĩ mwathani rĩu ti niĩ rĩu nĩ mwathani niĩ rĩu ti niĩ rĩu nĩ mwathani rĩu ti niĩ rĩu nĩ mwathani Jesu arainĩra Jesu tũmũkumia tũmũote arainĩra Jesu arainĩra Jesu tũmũkumia tũmũote ndarora maũndũ marekĩte ũmũthĩ ndekĩte maũndũ makũ niĩ ndarora maũndũ marekĩte ũmũthĩ ndekĩte maũndũ makũ niĩ aroinĩrwo Jesũ aroinĩrwo Jesũ tũmũkumia tũmũote niĩ aroinĩrwo Jesũ aroinĩrwo Jesũ tũmũkumia tũmũote niĩ nĩ mũrũ
mũndũ werutĩire akĩhingũra ibuku rĩrĩa remete kũhingũrwo nĩ mũrũ wa mũndũ werutĩire akĩhingũra ibuku rĩrĩa remete kũhingũrwo hĩndĩ aroinĩrwo Jesũ aroinĩrwo Jesũ tũmũkumia hĩndĩ aroinĩrwo Jesũ aroinĩrwo Jesũ tũmũkumia tũmũhoce tomokera ngengece-inĩ cia 98.1 ũrĩa Naikuru 107.8 94.6 Mount Kenya region kĩgoco kĩrakwamũkĩra wĩra thiĩ mũtambo-inĩ wa Facebook wetha Muoroto FM tũma ndũmĩrĩri nini hau uge mũtamũkĩra wĩkũ Ndiye nilweboro iniro ne Paulo na Sila mikakoro ebea kwake nilweboro iniro ne Paulo na Sila mikakoro enimera kwake ndio kaito muidere osiari goromo matadare na inya igoro ya mai ndio kaito muidere osiari goromo matadare na inya igoro ya mai Otie okekero inaera utare na eni noro kerigasia ere bode kihoti okekero inaera eni utare na idaro noro kerigasia eni okaito muidere osiare igoromo etare na inya igoro remai eni okaito muidere osiare igoromo eni etare na inya igoro remai ja Kore moire tuo moe wajina na Musa tawamire niye waineire kairo Kore moire tuo moe wajina na Musa tawamire niye waineire kairo Ndio kaito moidere Usiari goromo na tadare na inya igoro ya mai Ndio kaito moidere Usiari goromo na tadare na inya igoro ya mai Ndio kaito moidere osiare igoro mono tadare na inya igoro ya mai ndio kaito moidere osiare igoro mono tadare na inya Shamawamu Butikogi ni 98.1 Ijaide shakukai Kiko wasamoda maki Yure amama wikite Mawe koma kugerania Iwoko narire kuruta
wĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ ũrĩa tĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ũũ nĩguo ndĩinaga ĩkĩ-inĩ ya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro okire nĩwaithire muoyo ũyũ ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie kũgocaga rũcinĩ gakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ ũũ nĩguo ndĩinaga ĩkĩ-inĩ ya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga Yesu wakwa ĩkĩ-inĩ ya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Nenepe moto sana. Asante sana. Nĩ ngatho gũkũrĩ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wogoci. Thank you. Metagwo Chosen Voices nĩo tũrĩ nao ũmũthĩ gũkũrĩ kwa Muoroto FM. Niĩ njĩtagwo Dr. Njoroge. Nĩ ngatho nĩ gwĩcagũrĩra gũthikĩrĩria na gũthiĩ na mbere na gũtambia ngumo njega ya Muoroto FM ũrĩ wa mwanya. Jehova Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndĩrenda twambe tũrũgeitha ona twacokereria njũke ngũtambũre ũrĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ mũingĩ wa Nyeri County gũkũ maugaga ndĩambaga na igua nĩ maratũnyitĩra wega kũgerera 94.6 FM 94.6 FM. Toto ile twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Muoroto gũkũ nĩkuo kũratigia Moriega rĩngĩ Mwathani agocwo Ngai no mwega na ende ciothe. Jumamothi ya Mikwekwe na Muthee Kĩhenjo Bazoo Original. The God. Mutumia na mburi mena kiundu kiri maiguanite. Mena uki? O mburi. Haya. Nitugithie he muthuri. Muthuri nake ri. Greatest of all time. Evergreen. Kwa muthuri akaya na kiundu kiu giake? Kia ng'ombe. Kwa muthuri na ng'ombe mena ki? O ng'ombe.
Gikuyu's finest comedian. Miaka 30 ya gukahura inio rutada. Kihenjo Classics. Ucuru ri tita cai. Ucuru mundu ni athugumaga muno. Ni ndira uregire. Niki. Thugumete uriri maita meri. Nyuite ucuru ira. Ugikorwo wanahitukirirwo ni Mbugi na icanjama cia Kihenjo. Riu cemanagia nake o Jumamothi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ o kinya thaa 6. You must be given birth by a goat. Ati no nginya aciarwo na mbũri nĩguo atuĩke mũgĩkũyũ karĩng'a amaka. Kihenjo Classics, wikendi ya kwĩng'aũrĩra. Amazing. Asante sana gukore kwa Mworoto FM utukone wogoshi twakorwo twauma session hiyo muno ya kugosha Jehova Ngai na ngakihoka atĩ nawe no arĩkie kũmĩtĩkĩra no arĩkie kũmĩamũkĩra na njĩra njega. Na by the way no tũtigĩtie seti ĩngĩ hiũ hiũ oro gũkũ kuma gũkũ kwa Mworoto FM. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũingĩre kũrĩa kwa Omoka na Ushindi Box. Ngwenda
rwimbo tu na kiugo gĩa gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgooci na Dr. Njoroge. Amazing. 0719303030 Joy Thimwemwe kana igere Moroto FM. Good evening. Daktari Gikojo. Kohana atia? Mwathani agocwe. Amen. Team from Meru County. Karibu sana Meru, kuko namna gani? Iko poa sana na pia timu yake Moroto iko poa sana. Nashukuru brother. Na wasalimia sana. Wamesalimika, mwaga hivyo. Daktari nichezea wimbo Irede Vagetana. Yitine yako keberu. Haya tumeelewa. Ana nimesikia uko na mururi na githweri niki. Uko na mururi. Haya, thank you muno. Na thank you gwitikira rwimbo ru ni mwanyita. Ngwiciria tugicokereria no tucokererie naruo ni undu wa guthitũkĩrwo mboyagia andũ aya itũ nĩ tũĩ atĩ maikarĩte mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa ũtukũ wa ũgooci nĩguo tũkĩgoce tũrĩ hamwe. Barikiwe tena sana Reverend Ananias, producer na wageithio mũno nĩ ndungata gwĩtwo Reverend Anania rĩ kũrĩa mwena wa Bahati na Ikuru. Ndageithĩka mũno. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Maina wa Magũrũ, akoragwo arĩ kũrĩa mwena wa Mweki. Ndageithĩka Maina wa Magũrũ. Acio nĩ andũ arĩa ndĩrona magĩtwandĩkĩra. Andũ aigua tũramenya gĩthweri mũno, rĩu mũndũ akiuga Maina wa Magũrũ na gĩthweri. Angiuga atĩ wa miguu ama ni migurudumu. No ituĩke migurudumu. Gakwasa angĩkorwo nĩ acenjagia marori rĩ ndarĩ anjĩra kana nĩ endagia nginya cia marori. He bata. No nĩ arĩtwe. Asante sana. Ndĩrenda tũgeithio nĩ ngwĩciria nĩwe mũhunjia wa kũrĩa Chosen Voices kana mũrũgamĩrĩri mũnene kana mũndũ ũrĩa ũgĩkoragwo amakuĩire mũrũri. Nĩwe ndĩrenda tũgeithia na agĩtwĩra at least mũndũ angĩenda kũmona angĩmona kũ matungataga kũ maũndũ ta macio na mbia na rĩtwa rĩake. Oh yes. Tũgeithia ndungata. Thengiũ mwĩrori wa Moroto FM. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho woete kanya kau hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ kũnyitĩrana na ithuĩ kĩgoco-inĩ kĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho icio ingĩ njokerie ndagĩtarĩ na producer witũ Raphael tondũ nĩ inyuĩ twĩtĩkĩrĩkĩte kũrĩ inyuĩ tũgacoka o gũkũ rĩngĩ na tũkera Ngai nĩ thengio. Amen. Mũthikĩria wa Moroto FM ithuĩ twĩtaga ta Chosen Voices Band, tũkoragwo kũrĩa mwena wa 44 Gĩthũrai kĩa 44 na tũgocaga Ngai tũrĩ ahonoku na tũkenagĩra iheo ici Mwathani atũheire. Amen. Tũtioyaga kaũndũ kau karĩ kaũndũ gaitherũ tondũ nĩ andũ aingĩ mendaga kũgoca Ngai no magekora matiahetwo kĩheo kĩu. No ithuĩ tondũ Ngai nĩ ekĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ witũ na nĩkĩo tuoyaga kanya kau tũkaigua mahinda mothe wega nĩ kũmwambararia na gũkũngũiya rĩtwa rĩake nĩguo nguma yake tambe thĩ yothe kũringana na ũhoti ũrĩa tũhete. Yes. Wa kerĩ nĩ ngũgeithia anake aya tũkoragwo nao twĩna athuri na anake. Yes. Gĩkundi-inĩ kĩu kĩna airĩtu kĩna atimia na tũrĩ na ahunjia. Mũnene witũ arĩ tũmwĩtaga director. Yes. Mwangi wa Rũrĩmĩ pastor. Yes. Arĩ harĩ itũra rĩa 44 ahunjagia na kanitha wa Joy Center. Hĩndĩ arĩ gũkũ na agĩtũtongoria kĩgoco wega mũno na agĩũka nĩ atũrire tũgeithia andũ. Asante. Na twĩra tũkinye ngeithi ciake kũrĩ nginya we ndagĩtarĩ. Ndageithĩka mũno. Mũtungatĩri ũgeithĩke mũno. Na mũtungatĩri nĩ tũgũgĩethana. Nĩ ndaiguire nĩ mũrathime mũno. Nĩguo. John Ndung'u thengio mũno nĩ ndakuona Joe Modi ũrĩ kũrĩa Ruiru thengio mũno ubarikiwe tena sana. Rĩu ndĩrenda tũcoke seti-inĩ ya kerĩ. Mũndũ angĩenda kwaranĩria na inyuĩ. Mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ no tũnyite na namba ya thimũ nĩyo 0757 822 140. Yes. 0757 822 140. Ũngĩthiĩ Facebook no ũngore njĩtagwo Daniel wa Kĩgoco Facebook kana Daniel Mwangi. TikTok ũkangora Dani wa Kĩgoco. Ũngĩngora hau tu ũndũmĩre ndũmĩrĩri nini nĩ ngũcokia.
ũngĩhũrĩra thimũ nĩ nguoya, ũngĩni flash onayo nĩ ngũhũra tutuĩke wa kwaranĩria. Na nĩ tũthiaga magongona o mothe, ũngĩkorwo na ũhiki, ũngĩkorwo na ũthoni, ũngĩkorwo na igongona rĩothe kana wende ũtũke kwanyu kanitha-inĩ tũine, ithuĩ nĩ tũkaga tũtikoragwo na kĩgirĩrĩria gĩothe, tondũ tũrahunjia Ngai ũmwe, na angĩkorwo mũre wĩtĩkio wanyu nĩ ta witũ, tũtingĩaga gũka igongona-inĩ rĩanyu. Nĩma. Thank you. Awesome. Ngwĩciria no atũtwara wega na we producer na andũ aingĩ mũno matindaga makĩũria ithuĩ no twende gũka kũgoca kwa muoroto, ithuĩ no twende mũke kanitha-inĩ witũ. Mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe producer, na mũno makĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩkĩenda tũgatungate gwake na njĩra ya kũhunjia, matũnyitie atĩa? Mũndũ wothe kana pastor wĩ hau kana mũndũ wĩna kanitha wao angĩenda rĩngĩ tũke tũhunjie kũu kana gũka kũhunjia gũkũ kana gũka kũtungata na ũtungata wa wĩini, no ahũrĩre na thimũ ĩno ya 0726 519936 0726 519936. Nyandĩkĩre message kana ũhũrĩre tũkorwo tũkĩaranĩria. Yes, harĩa hothe ũrĩ. Na cũcũ wa Nyambura nĩ akũhũrĩire ũmũthĩ na akĩrĩ thayũ. Cũcũ wa Nyambura, na twĩna shabiki ũngĩ wa kũrĩa mwena wa Mara etagwo Wanjĩra, na twĩna evangelist ũngĩ wa kũu Mara, na ũngĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Utawara. Acio othe makorwo me mashabiki nĩ mama ambassadors a ũtukũ wa ũgoci a Muoroto FM. Nĩ arĩa matũigaga makĩtũnyitagĩrĩra, arĩa mathiaga magĩtambagia ngumo njega ya Muoroto FM handũ hothe mathiĩ. Koguo tũkĩmacokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gũikara matiunĩte mĩtambo ya Muoroto FM arĩa hothe marĩ. Na mũno makĩria na kĩndũ kĩrangenia nĩ atĩ hihi ica ikuhĩ kana ihinda rĩroka, ũtukũ wa ũgoci tũgĩkorwo rĩu tũkĩingĩra mashinani proper, hatarĩ na kĩgirĩrĩrio gĩothe, tũgoka taũni ĩyo yanyu, tũkagoca tũrĩ na inyuĩ na taũni yothe, kanitha ciothe gũtekũmakania, tũgathiĩ mũthenya ũmwe tũkaiga ndini thĩ, mũndũ aimĩte kũ, mũndũ nĩ wakũ, nĩguo tũgoce Ngai. Ndereba ĩtongoretio nĩ Muoroto FM. Oh yes. Mambo inakuwa hivyo. Nĩguo tucoke kĩgoco-inĩ, reke njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Muoroto FM, good evening. Kũhana atĩa? Tiyo mũru nĩ ũhoro wega. Yesu ndirakũigua wega my brother, no nĩ ingĩakĩenda mũno twaranĩrie. Gwĩciria no wagoca mũno bokunde tũmaĩ ũhũrĩre rĩngĩ na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Otherwise nĩguo tũcoke kũrĩa gwa Chosen Voices arĩa tũrĩ nao ũmũthĩ thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩke nĩ wĩtĩkĩre wĩingĩre kũrĩa gwa Chagua Gĩkabũ, wĩcagũrĩra gĩkabũ kĩmwe. Gĩkabũ kĩrĩa ũrecagũrĩra nĩkĩo kĩrakũnengereria mweke wa kumagara na nginyagia ciringi 300,000. Imagine nĩ ũndũ wa ciringi ciaku
Yes. Ngai nĩkĩoti na nĩaingagia ciĩranĩro ireranĩire ona akĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ hĩndĩ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria Nikite muno nginya gatuo marĩtwa hĩndĩ kĩrĩa Ngai akũigĩire ndona makũmena hĩndĩ ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ hĩndĩ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria Ndũkagirie kũrathima nĩthĩnĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa hĩndĩ na kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena hĩndĩ ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ hĩndĩ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria hĩndĩ ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ hĩndĩ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria hĩndĩ na mũrata ũtanarĩa ngĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ ete kĩndũ kĩrĩa kĩgwa hĩndĩ ndikamũtiga nginya ngoima hĩndĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro hĩndĩ yaire Zakayo kwerwo Meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa ndakũire ĩtĩtie njĩra nĩanyonire njĩra ya muoyo na kĩhero kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoima hĩndĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro hĩndĩ yaire Zakayo kwerwo Meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha nĩngũmenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege matũ iga mahoya marĩa kuoya rĩu hĩndĩ nyete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa Jesũ kwerwo Meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Mwathani ĩno nĩ ndahoya ũnjikaragie ngakinya gwaku ngaheo thũmbĩ ngatũũra nawe tene na tene hĩndĩ nyete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwerwo Meya nĩ kĩndũ kĩega hĩndĩ kũrĩ thahabu na kũrĩ hĩndĩ nyete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwerwo Meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Jesũ
niĩ ndĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa Ngai ũhaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ nĩngũgũkumia Ngai wakwa ũkĩona ũikarĩke na niĩ na niĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩamba Jehova ũkĩnguma na wacinĩ ciaku Ndona thĩna thũ ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte ku nĩmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ndakana niĩ na niĩ nĩngũgũkumia Ngai wakwa ũkĩona ũikarĩke na niĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩamba Jehova ũkĩnguma na wacinĩ ciaku Ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga tondũ indo ciothe ciumaga gwaku ndũrĩaga ningĩ ndwakagwo maitho maku matirĩte Ngai wakwa nĩngũgũkumia Ngai wakwa ũkĩona ũikarĩke na niĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩamba Jehova ũkĩnguma na wacinĩ ciaku Jehova Israeli makĩhoithia mĩhianano nĩ Niĩ John ũguo akĩhoya Niĩ akĩrũgamia mbura mĩeke tatũ Niĩ Elija akiuma mũciĩ Niĩ akĩra andũ othe mũhĩnjĩrana nĩgũkũgĩa ng'aragu Niĩ na ndacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ĩgakorwo nĩ Jehova niĩ nĩgakorwo nĩ Bali na tũ niĩ Elija akiuma mũciĩ niĩ akĩra andũ othe mũhĩnjĩrana nĩgũkũgĩa ng'aragu niĩ nĩgacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Ona ihinda rĩrĩ no taguo gũtariĩ andũ nĩmagĩte na ngai cia kũmarathagĩra niĩ nĩ kwaga kũiganĩra no rĩa mbere Elija akiuma mũciĩ niĩ akĩra andũ othe mũhĩnjĩrana nĩgũkũgĩa ng'aragu niĩ na ngacoka mwamenya Jehova niĩ tũrĩa Ngai mũnene niĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Jehova tũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai ũrĩa ũtũũraga tene mũhingia wa irekanĩro Ngai ũrĩa ũtũũraga tene Ngai wa Isiraeli Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩ mũnene Jehova
Mũingĩ wa irekanĩro nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene, mũhonia wa mĩrimũ nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene, tũrĩa Ngai mũnene nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene, tũrĩa Ngai mũnene nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Jehova. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ kĩgoco, nĩ kĩgoco, nĩ kũgoca watheru. Kĩgonyi mwenyewe nĩ ndagĩtarĩ, mũthuri ũtarĩ makoro, mũthuri mwenyia. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, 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 ndiye Jesũ witũ kirĩrĩirie akĩrĩ woro, kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, ndiye kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, nyawĩra kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, ndagĩtarĩ kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, Nĩguo gaitũ kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, Rafaelo kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩ woro, Jehova kirĩrĩria kũigua Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo nguga, Ngai nĩ mwega, nĩkĩo nguga, Ngai nĩ mwega, niĩ twanĩrĩre, Ngai nĩ mwega, niĩ tũmũgoce, Ngai nĩ mwega, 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 gũkũ kwa Muoroto, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, tũkĩmũgoce, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Yeni wĩ mwega. Gũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani, mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ahonokire, ndigũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani, ni mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ahonokire, niĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania raithĩ, na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania, Ngai wakwa na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania raithĩ, na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania raithĩ. Ndĩmuonaga na maithia rĩkũraya, na mũthenya ũcio ngamuonana ndĩmũgeithie, ndũire ndĩmuonaga na maithia rĩkũraya, na mũthenya ũcio ngamuonana ndĩmũgeithie, na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania raithĩ, na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania, Ngai wakwa na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania raithĩ, na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania raithĩ.
gwakahuruka namo maithori magathire muthenya ĩniĩ onoguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathire muthenya ĩni na rĩrĩa oka ĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa oka ĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩngamũtũka rĩera-inĩ. Yes. Buti wa maya ekirima keke kwetera hinya ĩniĩ we Imanũeli buti wa maya ekirima keke kwetera hinya oiga we Imanũeli buti wa maya ekirima keke kwetera hinya tondũ thĩna wakwa nĩ ta kĩarĩ we ekirima keke kwetera hinya ĩniĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ we ekirima keke kwetera hinya Jehova. Ningĩ gwaonjaga na wendo ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya Jehova ingĩ gwaonjaga na wendo ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya oiga we Imanũeli mwĩki wa maya ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya ĩniĩ we Imanũeli mwĩki wa maya ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya tondũ ĩkĩara gĩaku nĩ kĩngũithagĩria ĩniĩ guoko gwaku kũrindĩkagĩra ĩkamamo mwana ũkirito ũkirikomi ĩni mũwago mũtheri thĩna wakwa nĩ ta kĩharĩ we ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya tondũ kwaga gwaka nĩ ta kĩharĩ we ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya ĩkandũiga we Imanũeli mwĩki wa maya ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya ĩniĩ we Imanũeli mwĩki wa maya ĩkĩrĩma kĩngĩ kwĩtĩra hinya Ngai. Nondo mwe mũritũ harĩ Jehova we nĩ kĩndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ we Ngai gũthikĩrĩria Muoroto FM ngeco-inĩ cia 98.1 kũu nĩ mwena wa Nairobi 107.8 Nikoria Naikuru 94.6 Mount Kenya region we wavata muthikiriria we wavata thĩinĩ wa Muoroto FM I tell you hallelujah hallelujah nĩ ngatho gũkũrĩ kwa Muoroto FM nĩ njĩtagwo Dr. Njoroge tũrĩ na Chosen Voices Band tũkĩrĩ kana twagĩkorwo tũrĩ nao ũmũthĩ and by the way ũmũthĩ ona tũtikũhurũka mũno tũgũka microphone-inĩ ĩno mũndũ akegweta o kiugaga kwa heri mbarikiwe tena sana handũ hau nĩ hega no twanjie nawe ni karibu sana gũkũ kwa Muoroto etekera kũgeithia mũthikĩrĩria. Asante. Yes. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo kwa Muoroto kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Simon wa Keyboard na nĩ ndakena nĩ mũthikĩrĩria na ũratwĩrorera Facebook live. Yes. Na twĩ hamwe twagoca Ngai. Amen. Na nĩ tũrĩkoragwo haha tũgoca wathani. Amen. Thengi mũno
na mugena utuko mwega. Asante sana. Thengio muno ukigeithania muno kazi safi. Asante. Kanitha nduratwitira kwanyu? Kanitha gwitu thia hali ya Ruiru. Yes. Itago Christ Impact and Bishop Peter K. Yes. Peter Brown. Ungitumenyithania ni ngukena muno. Thayo. Asante sana. Tugeithie ndungata. Yes, nani jitago Saimo pianist. Etago Saimo wa keyboard na etago Saimo pianist. Na horaga keyboard ndi muhono kugarago haria Githurai 44 kanitha wa Joy Center. Na niho tuhuragira keyboard tukigoshaga theru. Nani ngoda kugeithia mutumia wakwa haria njendoreire muno. Haria Githurai 44 etago Mama Precious. Na njoke ngeithie murata wakwa muno karago tukaragwo hamwe nake haha no ndanahota guka. Ni auma na mihango enge na haria Embu gwitwo Kevwa keyboard. Akenda mugeithia muno haria ari aigue atambulika muno me hamwe na Dista. Ngai amurathime muno na mukaro muikare hau mitambo-ini. Asante. Etagwo Dista. Yeah, DJ Dista. Oh, DJ Dista. Yes. Asante sana. Geitheka muno na your wife akigeitheka muno. Asante sana. Aya, tugeithie. No kuona mundu agikira tushati tutu kamenya indo ni ari. Mwathani. Habari twajitagwo Mbugua Elvis, ndakena gukorwo ndi mutambo-ini wa muthenya umuthi wa Muoroto FM. Ngageithia mutumia wakwa haria Maziwa na ngageithia andu etagwo Faith Nyambura. Ngageithia andu othe a Maziwa, ngageithia cousins ciakwa cia Ndwati family na ngendithiria cucu itu kuhona kwa naihenya thibitari Gatundu. Njire cousins ciakwa na aunties ciakwa ciothe, my brother agwitwo Kimushu he haria Kasarani, Auntie Susan USA, mageithio othe ndimere Ngai no agutuhotanira. Ngai ni ohonanagia ni akuhonia cucu. Njoke ngeithie kanitha wothe wa Joy Center nikuo tutungatagirwo ni Mwangi wa Rurimi, ndimageithio othe na ni ndakena muno ni ugoci ucio twagoca Jehova naguo. Na ni turiuka kaingi. Amen. Asante sana. Na cucu akihone na ihenya. Ya kuhona Mwathani ni ohonanagia. Etagwo cucu wa Kimani. Aya no akuria Kiamuoria. Haria Kairi-ini. Amen. Asante. Cucu wa Kimani akihone na ihenya. Ya kuria Muoria. Tuthihe mundu wa bass guitar. Ya, muthikiriria wakwa. Togwo muigua titagwo Jeff wa bass. Na no ngithaka keyboard. Ndikurigitwo muno. Yeah. Okay, na ni thaka ndi muhonoku. Kuria kanitha-ini wa Mutonya handu hetagwo Kamakis. Na no nyende kumageithia acio tuhunjagia ndumiriri ino ya Ngai othe. Ni arata akwa tunyitanagirira nao. Kosa muno gwete gikundi gitagwo kia Victory. Tukona kio. Ndamageithia muno. Na ndakena guku ceceni ino ya Muoroto. Na ndauga Ngai amurathime. Amen. No tunyita ugeni wega. Na turioka. Ugitugeithania kwi mutungatiri wanyu. Mutungatiri witu etagwo Simon. Na he tukona atungatiri aingi. No rugo tambura aria meko at the moment. Simon na George ndimatete muno ndite maguta. Yeah. No mageithie muno. Ngumageithia. Kinye ngeithi citu na cia Muoroto FM. Thank you. Okay. Thank you. Tuthihe kanda ingi haha ona wena kabura na karia. Yes. Nani mwiro uthikiriria wa Muoroto FM. Ngai kugeithia irucini rwega muno. Ngai kugeithia haria hothe ukiri. Ndizitagwo Samidan aka the Total Digital mwanake wa iheo nyingi gia kuya gitariho. Wabere nyambe ngeithie mutumia wakwa ekuria mwena wa Githurai gia 45 etagwo Naomi wa Maina na Maina niwe Maina hau ni riri ringiria mwena uyu ungi na kana gakwa kari Githurai gia 45 getagwo Sira na andu othe aria megutithikagiriria thiini wa Muoroto FM na tugacokeria ngatho Muoroto fraternity ni undu wa gwitunyita ugeni guku. Asante sana. Tugikorwo tukigoca watheru na njira njega twacokia ngatho muno. Mwisho ngeithie jeci yothe ria turutaga nayo wira kuria mwena wa Kamakis. Undu umwe na aria
acio othe mageithĩke harĩa hothe mangĩkorwo makĩrĩ na Ngai wa muoyo mũrathime. Kamakis mwendagia nyama? Yes. Nĩ twendagia nyama kũrĩ mũno wa Kamakis. Mũndũ gwĩtwo Rafael mwĩna ndagĩtarĩ mũngĩera na hau ũguo mũke mũkĩũnũraga mbaru no gũgakũria babacĩra. Yes, babacĩra mũke mũkĩũnũraga mbaru na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Thank you very much. Karibu sana. Twĩna dada ũngĩ wĩ haha ũguo ehumbĩte matonyo mathaka taki. Getwo Grace Nyawĩra mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wa mbere ngeithie mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, then ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni tondũ ti kawaida. Njoke ngeithie my mom ena nyuki tagwo Helen Wanjũgũ na ngeithie family itũ yothe. Ngai amũrathime. Ta tũhutirie rwĩmbo rũu rwaku. Ndanageria gũgũtuĩria mũndo na ngakora no wĩra watu ndaruta tondũ Ngai ndũngĩtuĩrio nĩ mũndũ hinya waku ũkĩrĩte mothe we mũnene nawe mũtugi Ngai ngũmonogoci gũcokerere Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkandiga ndĩ thĩna-inĩ ona kana ũndirike ngũbataire Ngai amũrathime. Na ndakana gũtirike ndari. Mwĩroreri wa Muoroto FM ndacoka rĩngĩ njĩtagwo Dani wa Kĩgoco ngandĩka ĩno niĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno ngũcokia kũrĩ Rafael na ndagĩtarĩ. Thank you. Nĩ kanya kau mwatuĩka gũtũhe ũtukũ wa ũmũthĩ tũtinoe ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida. Andũ aingĩ mangĩendire gũka no matinetĩkĩrĩka gũtuĩka gũka ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ twanyiha mũno nginya gũtambũra iheo citũ na kuga tũkũranie na Muoroto ĩgĩkũra ĩgĩthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Twacokia ngatho mũno na mũngĩgatũbatara hĩndĩ ĩngĩ ithuĩ no tũgoka. Makĩria macio mothe reke ngeithie maitũ witũ arĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩguo kainũka ndikanakĩimwo irio. Maitũ ũrĩ kũrĩa Nyĩrĩ ti nyina Boni ndakũgeithia twana twitũ Vigi Pati Deacon nĩ tũrĩ Deacon nĩ tũrĩ Pastor ici nĩo manyitagĩrĩra mũno nĩkĩo ona kĩheo gĩkĩ kĩrirũka ũguo na my older brother wĩtagwo Boni ithĩkai mũno na ndĩmwendete mũno njamba yanyu no ĩrerutanĩria gũkũ Nairobi na twerwo to occupy no ndĩra occupy ũgoci-inĩ. Oh yes. Niĩ mwena ũcio nĩguo ndĩrenda ku occupy mũno na ngĩra Ngai nĩ wega. Makĩria macio mothe ngĩrĩkia ngeithie mũthũngũ wakwa ndiendaga kũriganĩrwo nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Robo wa Basari kana Robert Mũicua arĩ haha Zenawi Real Estate tũkoragwo wa Ruiru twendagia mĩgũnda. Ndagĩtarĩ wanjĩte nĩ ũgũkana no ngwetereire tũgĩthiĩ tuone ng'ũndũ tũkĩethe ha gũikara ciana itigatũragie twĩkaga atĩa hĩndĩ ĩyo Nairobi na marathiĩ gwetha mĩgũnda Marsabit kũnga mũnyita ũgeni mũno ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora. Nĩo nyende kũmũcokerera namba ĩrĩa mũngĩtũnyita ta gĩkundi gĩkĩ nĩ 0757 822 140. Harĩa ndũnyonire makĩni flash no ngũcokia namba icio o torĩa njugire ndauma mĩtambo-inĩ no nginya ngũmũhũrĩra. Ũngĩthiĩ Facebook wethe Daniel Mwangi nĩ ũkũnyona. TikTok Dani wa Kĩgoco. Makĩria macio mothe rathimo mũno na Ngai amwende. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Asante. Namba no acokera 0757 822 140 0757 822 140. Na itanariganĩrwo ũngĩkorwo wĩria ya Juja rũciũ tũgatema taũni ĩtagwo Masto ordination ya Reverend Duncan agĩthiĩ ngathĩ ya Bishop nĩkuo tũgakorwo tũgĩtungata na athuri ayo ũrona haha na tũgacokia ngatho mũno tũkendithĩria mũthuri ũcio mũthenya mwega na akagĩrĩrwo nĩ mahinda na Ngai agatwana hamwe nake. Asanteni sana. Na atungatĩri ayo gatũmenyithania nao nĩguo ĩni nĩguo ona mũthũngũ waku rĩ ona ningĩ kĩenda njĩtage mũndũ mũthũngũ mũndũ ũcio nĩ ngwĩka ona ihenya ũrĩa kwahoteka ithe ndũigũ kwanja nĩ Roba wa Basari eka ũndũ njũĩ mũngĩruta nake na nĩ tukwaria. Asante. Ndũnatwĩra nyĩmbo mũndũ araciona kũ mtu anapata ngoma wapi? Nyĩmbo ciakwa cionekaga YouTube ndĩtaga Grace Nyawĩra, TikTok Grace Nyawĩra, platform ciothe ndĩta o Grace Nyawĩra. Mũrathimo. Etha rwĩmbo kwetha rwĩmbo rũrĩkũ? Nĩwe ngũtũrĩra mawĩko maku mami witũ. He mũndũ akũgeithia mũno gũkũ nenda-inĩ etagwo Njenga no nginya tũgĩkinyie ngeithi. Ndageithĩka mũno. Arutaga wĩra wa kamera.
Thank you. Ani ngwenda kwĩgweta YouTube yakwa ĩtagwo Mbũgua Elvis. Wathiĩ harĩa YouTube, TikTok pia ũkwandĩka Mbũgua Elvis na nĩ ũkuona nyĩmbo iria nyinaga hau cia kũgoca Mwathani. Asante sana. Haya, thank you muno. Tũgũterebagwo nĩ Chosen Voices. Oh yes. Nĩo tuma na ũmũthĩ na kĩgoco kĩa ũmũthĩ nĩ kĩagĩra na niĩ rĩrĩa ndaiguire nĩ Chosen Voices irĩ ndauga tũkorwo no tũkogoci mwega ũtarĩ na maũndũ maingĩ ana ũmũthĩ twagweca ũguo wega kahora tũtarĩ na ihenya tũtanamatengeria rĩu nona rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ Ngai angĩgatũteithia mĩaka ĩroka ona twakĩendendia ng'ũndũ na mũthũngũ. Yes, o mũndũ nĩ akagũthagwo gatauro gake ũguo nĩ ũndũ wa gathigino tondũ no nginya tũthi na mbere na kũgoca. Oh yes. Nĩ twĩrwo no nginya tũ occupy. Gen Z rĩ ĩno horo ithuĩ reke twambe twĩkũrĩre nĩma. Aya, ndĩrenda kũinũkĩra andũ akwa uga ũhoro. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Muoroto FM wĩ gũtũthikĩrĩirie kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ wa radio na kũhĩtũkĩra harĩa Facebook na YouTube ya Muoroto FM. Thengiũ mũno ona nĩ ũndũ wa arĩa mekũnyagagia anyagia a mbica arĩa metuma nao gũkũ mwena wa studio Mzee Kenya studio. Ũngĩenda kũnyagĩrio mbica cia ũhiki nginya kũnyagĩrio cia ũthoni cia birthday ciothe icio ciothe nĩ ahotaga nginya nyĩmbo nginya cio aini acio twĩnao haha icio ciothe nĩ ahotaga. Thengiũ mũno niĩ njĩtagwo Raphael Njoroge wa Njuguna nginyagia wa gatano gokĩte Ngai wa muoyo mũrathime. Amazing. Asante sana. Niĩ tũgũkiumagara hĩndĩ ndamenyerete mathaa maya nĩmo ndaingagĩra Ngai akĩndirikana hĩndĩ twathondekaga mĩciĩ mĩaka ĩyo. Ngai aromũkĩra ngumo ciothe amũkĩre ũgoci wothe. Kĩgoco kĩu twagoca ti kĩa mũndũ no nĩ kĩa Ngai tũkamwambararia tũkamũthathaiya na tũkamwĩra nĩ makumori kwĩna wa ngoro citũ. Nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho. Ũtukũ mwega na wa magegania tũcemanie mũthenya wa Sunday nĩ rũciũ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa inya tũkĩambata kĩrĩma. Njĩtagwo Dr. Njoroge nĩ ngwendete mũno. Good night. Hau ha good night ndacokera good night kana njuge na gĩthũngũ hau ha nĩ ngwendete njuge I love you. One.